Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ ikoretwo imũrĩkĩtwo mũno thutha wa ũhoro kumĩra ũrĩa kũratuĩka atĩ amwe ya atumia arĩa makoragwo magĩtanahĩrwo na ciana thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ manyitagwo kĩa hinya. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũgamĩrĩri anene a thibitarĩ-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na thirikari kũria arĩa managerera maũndũ ta macio meyumĩrie nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria wa ciĩko icio. Esther Wagaki kuma itũra-inĩ rĩa Rongai nĩ ũmwe wa atumia arĩa manakorwo makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩno. Wagaki nĩ aratarĩria mamwe ma marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩa rĩ thibitarĩ-inĩ ĩno mwaka-inĩ wa 2001. Ngĩigua mũgambo ukiuma from the lift and tondũ nĩ twawonetwo ndũkanathiĩ wĩika ngĩmaka ngĩscream, so nurses arĩa marĩ on that floor nĩo mokire ku escort to the newborn unit. Akĩaria na Kameme na njĩra ya mwanya, Wagaki nĩaugĩte ũgitĩri ndũgacĩrithĩtio mũno kũrĩ atumia arĩa ciana ciao ikoragwo cigĩtwo natharĩ hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ kuongithia ciana ciao ũtukũ. Ũtukũ magĩtwĩra ũtukũ tũgĩthiĩ breastfeeding, tũtigathiĩ tũrĩ ithuiki, tũthiĩ tũrĩ ina group tondũ nĩ kwarĩ na claims cia atĩ mandu nĩ marĩpagwo, claims which I never witnessed myself or anybody who I was with. Kũringana na Wagaki, ciĩko icio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere no gũtirĩ makinya o mothe manatacũkio harĩ gwĩka ũthuthuria na kuona arĩa mareka ciĩko icio nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ndarĩ kũu 2001 na ndĩraciguire just the other day. I thought I should share my story that even then there were claims which ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo investigatedwo na kaũndũ gagekwo towards that claim. Maya mothe magithiaga na mbere, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Manathi Seth Panyako nĩ augĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩno Lily Koros nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria nĩgetha ũthuthurio ũkinyanĩre wega. Mambo ya usalama wa wagonjwa ni kazi ya CEO. Na namwambia Lily Koros ajiuzulu mara moja kwa sababu ameshindwa kazi. We cannot allow wagonjwa wetu kwenda kunyanyaswa na watu kwa hospitali kuu kama ya Kenyatta. Mimi kama kiongozi wa wauguzi Kenya nzima nakataa hiyo. Mĩario ya Panyako yũkĩte rĩrĩ ndeto ĩno ikoretwo ĩkĩnyagio nenda-inĩ cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na ambunge atumia kwĩyumĩria magĩkũmithia ciĩko icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.